Kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 3, icigo nyingĩ cia rũgongo rwa bũrũri itikoretwo ikĩamũkĩra mbura, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ng'aragu nene, makĩria ya mahiũ 1 mirioni magĩkua nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Andũ akũrũ, ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 hamwe na arutwo nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩno. Magana ma arutwo rĩu makĩrĩkana gũtiganĩria mathomo na gũtuma thabarĩ cia kũraya gũthiĩ gũcaria gĩa kũrĩa. Kamishna wa sub-county ya Laisamis Charles Mbole akiuga mathomo maya gũtharara kaimana. Kwa hivyo sasa kuna watoto wametorokea kwenda kulisha ng'ombe na ambao wanaenda kulisha ng'ombe na mbuzi na ngamia ni kwa mbali. Kwa hivyo sasa unapata ya kwamba kuna watoto walikuwa shule lakini tayari wameshatoka kwa shule. Mahali tuko wanatoka 10 10 10 15 kilometers away from the school. Sasa mtoto anatembea 15 kilometers from home kuja shule bila pengine hata chakula ya asubuhi nyumbani, na anakuja shule kusoma na tena alasiri hakuna chakula tena, itabidi huyo mtoto aende atafuta chakula nyumbani. Sasa inaleta shida. Ica ikuhĩ makĩria ya bamĩrĩ 4,000 nĩ ciramũkĩrire ũteithio wa irio kuma kũrĩ gĩkundi gĩa gĩkanitha kuma bũrũri wa Canada, na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Michael Kendago, tabarĩra ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie mweri wa 7 ĩgũthiĩ na mbere nginyagia mweri-inĩ wa 10. We will be with them for the next 4 months, beginning July. We started in July. We will be here until October, providing maize meal, beans, cooking oil, and salt. For each household, we are doing about 50 kilos of maize meal, 7 kilos of beans, 3 liters of cooking oil, and half a kilo of salt. Kendago augĩte kũngĩaga gũtacũkio makinya ma naihenya, bamĩrĩ nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ikũrĩirwo maitho nĩ gĩkuũ kumana na wagi wa gĩa kũrĩa. And the situation is very, very dire. Many livestock, at total of over a million livestock has been lost, has been reported to be lost. And the ones that are here now are emaciated and others are dying. Makiamũkĩra ũteithio ũyũ, aikari nĩ matarĩirie thĩna mũnene ũrĩa makoretwo naguo kuona gũtirĩ maĩ kana irio, na ũguo maita maingĩ bamĩrĩ ici iraraga itarĩte. Kuna wakati hata watu hakuna kitu wanakula, wengine wanapata one meal, wanakula tu chakula mchana na usiku wanalala. Watu wanaumia sana, wengi, wale walemavu wanakaa tu kwa nyumbani, hatuna chakula, hatuwezani hata kwenda kubeba kitu, tunabebewa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.